Thitĩnji-inĩ ya matatu ya Athii a guthiĩ Nairobi maumĩte taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, turakora aciari na ciana ciao o ũndũ ũmwe na mĩrigo ya irio na nguo metereire matatu. Maratwĩra mararĩha tigiti wa 800, mbeca iria ciongereire na ciringi 300, kuona rĩrĩa gũtarĩ thigũkũ marĩhaga ciringi 500. No thaa ici nĩ ndona fare ya igurũ biũ, although ciana andũ marĩhagĩra gĩtĩ kĩmwe rĩ nĩ mararegire tũrĩhe gĩtĩ kĩmwe. Bei ya ngari ti njega wega tondũ andũ magĩcoka rĩ maracoka aingĩ mũno na bei rĩ iko discourage andũ angĩ matigũthiĩ naruo. Ona gũkĩrĩ ũguo, akui matatu-inĩ ici marauga mũigana wa athii nĩ ũthiĩte thĩ hanene makĩringithania na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩa gũkoragwo na mũhatĩkano mũnene. Mwaka ũcio ũngĩ ũrĩa twakuire andũ matiratikĩra kumagara. Ona ngĩrora haha no wone ũrĩa gũikarĩte gũtina wonjoria. Ngwĩciria nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa twarĩ naguo ũhoro wa corona na ũhoro ũrokire wa ngigĩ, ũhoro wa wonjoria ũgĩcoka na thĩ mũno. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩa twaranĩirie nao marauga ona ngari ciagĩa goro, thogora ũrĩa wongereirwo na ciringi 300 ũgakinya ciringi 800, no nginya macokererie Nairobi nĩ ũndũ wa cukuru kũhingũrwo Jumatatũ. Rona ta maretigĩra gweterera from Monday tondũ nĩ gũgakorwo na ciana cia thukuru, koguo ngari igakorwo ciĩ nini. Ona ũguo kũhana ũmũthĩ andũ nĩ aingĩ maracoka na ngari tiraigana. Ũmũthĩ tuma na movement ya Athii mauma maingĩ mũno nĩmegũcokaga nĩ thĩna wa ciana cia thukuru ikacoka Monday. Na ningĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno wa matatu nĩ andũ arĩa kenda manengerio nĩ thirikari. Mũndũ ũmwe thĩka. Aingĩ a Athii aya nĩ arĩa mathire icagi-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ hamwe na bamĩrĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.